mutambo ukorwo ukinyitanira na ithuĩ ikinya gwa ikinya tuterete twaranirie nigetha tukorwo tugigithie tukiri hamwe. Ririkana bururi uyu ni witu ithuothe kanini na kanene. Muthenya wa ira ni ndirathikagiriria X space iraholditwo ni mundu gwitwo Jeff Kuria. Ndiraiguaga andu aingi aciari aitu aingi muno makiria kuria ground kaingĩ ona matiramenya kiria kiratuma hi Gen Z rurungane na njira ihana. Na tukoria, do we beg for kindu gigwitwo civic education? Ni mamenyaga bill ni kuga atia twi hata bururi gwakinya ni ithuĩ ku represent mubunge thi go tu represent ri aria representaga ona ni makoragwo na interest kumenya aiga yes na aiga yes kuri ki kana aiga no na aiga no kuri ki. Koguo ni turona ona ihinda hi maundu megukorwo me very different tondu mbeũ njĩthĩ iraugaga you know what tukubatara guikara thi na aciari aitu na guka na cucu aitu nigetha tukorwo tugikiarĩria maundu maya muno makiria na gukimera niki kiratuma tururungane na twiyumirie. Oni mwakiuga ati ni kupiga wanapiga mutongoria wa bururi bure. Anyway, reke negerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro ageni itu ni makirikitie gugikinya thiini wa studio. Tuna Julia Chege ni muteti muthathari wa maundu wa kiuteti na ni mutumia wikaga maundu maingi muno makinya hakinya ni maundu matumia. Na twina mundu ugwitwo Banya kuma kuria gwitu thiini wa county ya Kiambu constituency ya Kiamba. Onake ni muthathari wa maundu ma kiuteti njuru nigetha tukorwo tugikirika thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Shahada thagire ndagaika iguru ndone cokereria twaranirie na ririkana no twihagira nyungu ya rikira. But for now gakwiroreri mwega nginegerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitugeni ororege rucini rwa kirathimo twaingira thiini wa ikerekaria kayo karurire otoguo no ni agikumenyithia nigetha tukorwo tukiarĩria maundu matiganite maria magikoretwo magithie na mbere bururi-ini ni tondu ngwiraga bururi-ini witu na wagurirwo na thakame thengi ya guciarwo uguo ni kuga ni thogora munene muno makiria ni tondu maitho maitu nimo mathire githaka na nigetha maukure kuma moko-ini ma nyakeru. Ndereti iria tugukorwo twi nayo thingicirie kana rigicirie maundu megie bururi na kirima no mbere nene no wega nguririkania ati no njari kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Twina Julia Chege thiini wa studio citu na Willy Banya na nio tugukorwo tugigiteretanga nao na nigetha magithuteithiriria meri matatu mege mainia na uria marakiona bururi urakigariora. Karibuni sana. Na turi hau Julia nyambe ndu makiuga ladies first na gikoya kiwa muriganio kiritha tutana kiririria wa muhaka wambe oe mwaro nigetha ukiria mwiroreri. Thengiũ muno Maina na Kameme TV nigugeithia mwiroreri wa Kameme TV ohara hothe mari bururi uyu witu aria marathikiriria ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu na nyambire na andu a gwitu metumi na kangi ma gwitu mucii na ni ngatho ni tondu Ngai ni uritie mbura kwina mbura koguo ni ndirehoka irio ni cikwambiria gukura na aria matarakihandite makihande koguo gwitu kwina ngahiha ni igwire ni turacinire borithi na ni turaira mwikuirwo thiini wa cell tondu riu ngwiciria riu haria akinyite ti undu mwega no riu akinyite ri ngwiciria andu ni arakaru na ni makinyite handu makona ta matarateithika uguo kirari giko kiuru muno kuria gacoco na no munyaka tondu ndirarete kugerera nyoka ni ingironire uru no ndakinya hari uguo Delmonte no ati Delmonte ndakinya haha Kabati roho wa Ngai aranjariria ajira ndukagerera ku na ndiramuthikiriria nikio itanagera naku no ni it was bad na maundu makiri kuo maingi muno Murang'a ahuri a biashara mararurunganite na ndimuru wa biashara kwa kula Murang'a pending bills finance bill no Murang'a ingihituka uria ihana ni gukorwo ikiri very punitive to the wananchi andu makenda kumenya the 2 billion iria irakiunganirio cireka atia riku na ni mahinyiririo muno licenses iguru muno ni ndirarorire ndiracompare ndirauga haiya ni ku maundu meragwo ni jambani not jambanio ndarorire licenses especially cia andu aria matuheaga ikeno riu koguo ci iguru muno na compare na other counties gwitu tukoneka twina kwina tumaundu tuingi muno turathi na mbere no ngwihoka
aria marathuthikiriria na aria magũrũkorwo makĩrora maũndũ macio maku marora nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩta gũkũ. Thank you. Nwega wiri kwerwo atia Kiambu no kwega? Kiambu no kwega gũtirĩ na thĩna kũrĩa gwitũ Kiamba nĩ kwega nĩ kũhoreru. Ira no andũ mararũrũnganĩte kũrĩa kwa mbare ya Kĩhara kũrĩa Gaciĩ nĩ itũra ritũ rĩa Kiamba. Irio cirarĩ kũu borithi ĩtagwo ya Kĩhara na kũragĩtuĩkaga irio icio ciaheanĩtwo nĩ thirikari citeithia andũ hĩndĩ ya mafuriko. Rĩu citirĩ ciateithia andũ citũrĩte kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ona nĩguo andũ mararigagwo cigĩka atĩa no rĩu gwagĩtuĩka atĩ kwĩna fununu nĩ ta cirendaga kwendio, andũ maramenya nĩ irenda kwendio, mararũrũngana maragĩtia irio ciao na makĩrĩ na haki ya gwĩtia irio ciao. Njoke ngĩgũcokerie ngatho Bwana Maina mwĩna producer waku nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ tũikare tũkĩaranagĩria tondũ kĩrĩa kĩrahanĩka bũrũri ũyũ kwĩna ituĩka rĩrahanĩka na ituĩka rĩgũka rĩ rĩhataga mũndũ wothe na we ũngĩgeria kũrĩhingĩrĩria nĩ ta mũndũ ũrĩte kĩndũ gĩtarĩ kĩega akageria gwĩka kĩrĩa gũtiũkaga wega rũĩ rũkũihũra rũkaga hatũkĩte kila kĩndũ na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kuona na Ngai akĩrathime nyũmba ĩno ya mohoro ya Kameme tondũ andũ nĩ makĩroragĩra gĩbindi gĩkĩ gĩaku Bwana Maina ona nĩ gĩtũtambũrithagia tũgĩthiĩte na kũu ũguo tũgakĩgeithio rĩ ũkĩrwo nĩ tũkuonaga kũrĩa ũgĩcira rĩ toka ũndũ kega kabisa. Ĩni Kiambu ndĩrona for the first time nĩ ingĩrĩte mabuku-inĩ ma ũmenyereri wa mbeca mũthenya wa ira nĩguo ngwĩraga mũndũ ũgĩtwa Eston Tumunake ngathĩti-inĩ ndũĩ Kiambu nĩ tũrakwarĩtwo nĩ kurumanagio mũno nĩguo rĩmwe mũthenya nda compare Nairobi ĩhũthĩrĩte 1.something billion cia ng'endo nĩguo cia kumagara ndĩrona ngathĩti ĩkiuga controller budget yaroiga kwanyu county governor nĩ aregete gũthiĩ biũ nĩ aregete biũ tondũ wa rĩrĩ ona ndakinyĩtie mirioni ĩmwe expenses iria mahũthĩrĩte na kumagara. That's the thing. Ũcio nĩ governor mwega tondũ wa rĩrĩ mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ eka wega na tugaga ĩragwo yarĩ iria yakua koguo nĩ wega gũkĩmĩgana rĩrĩa ĩ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa tũhonoketie mbeca ta icio rĩ na cigakorwo nĩ irakĩingĩra macinani ikahe andũ tũcui igagĩkĩra ndawa kĩrĩa thibitarĩ ikahe andũ tũthamaki tũgakĩora no kaũndũ kega tondũ ona andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ reke njoe tũcui tũtũ twa wambatangi ona acio marĩ hau mbere ndiũĩ nĩkĩ ndarĩa kĩao koguo tũgagĩcokia ngatho ndiũĩ kana nĩ mĩrũ ndĩronire marahũthĩrĩte hakuhĩ birioni ĩmwe hakuhĩ 1 billion 900 and something cia gũthiũrũka cia wĩitangĩki andũ matirĩ na bara na kaunti nĩ kĩrĩ bara iria thondekaga andũ matirĩ na thibitarĩ ndawa ũgakĩona hĩndĩ ĩrĩa twakĩona gavana ũrĩa ũtarakĩhũthĩra mbeca na tondũ kũu nĩkuo rĩu mbeca ciyagĩrwo ciũragĩra kũu rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩona mũndũ ta Wamatangi gavana witũ wa Kiambu ndarĩ na ũhũthĩri mũingĩ mũru wa mbeca rĩ tũgagĩcokia ngatho na tũgũkĩenda gũgĩthiĩ na kuona maendeleo na nĩ ũrakĩonire no kuo kũndũ kũmwe tũrakĩrogotire mbeca iria irarĩ nyingĩ mũno koguo mũtongoria mwega nĩ mũtongoria mwega na aragĩthengia watho ũrĩa kũragĩtuĩkaga wahatũkĩtio nĩ kabogo wa mĩgũnda ũrĩa arakiuga freehold tige gũkorwo freehold twanjirie kũrĩha lease nĩ ndonire nĩ agĩkire na ihenya ũndũ ũcio ũtanarehe thĩna na reke ngwĩre nĩ ituĩka tondũ ona generation Z Gen Z no mathiĩte hau ofici ya gavana kũmũririkania he watho ũratũthumbũra rora ũndũ ũcio koguo nona andũ aya ona marauga atĩ generation ĩno atĩ anga ndĩramenya ũrĩa ĩreka yũkĩte gũthondeka bũrũri aya nĩ andũ mararuta wĩra wa Ngai na marekwo marute wĩra wa Ngai ĩni kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti nĩ ũmũthĩ tũkũhutia maũndũ maingĩ matiganĩte Julia nĩ tũraiguire president mũthenya wa ira akiuga atĩ andũ arĩa makoretwo magĩkĩruta wĩra ũcio wa majenzi maya nĩ andũ menja wa bũrũri makoretwo makĩenda kuoya thirikari kũhũthĩra mũrango wa thutha ngathĩti yo wĩnayo ya The Standard mũndũ gwĩtwo Attorney General aroiga we nĩ kuona onaga maũndũ magĩkĩka aroiga ndakonsultagwo ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Justin Muturi hau aroiga we na niwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩ-advise thirikari maũndũ-inĩ megiĩ nginya kĩwatho tondũ tarĩu nĩ ũkũririkana president ndathitangagwo direct andũ ta nĩo tũtwaraga igoti-inĩ aroiga we nĩ kũigua iguaga ndeto rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno Maina tondũ agĩkorwo president agĩkorwo AG wa bũrũri ũcio nĩ tawe wakiri wa bũrũri ndaramenya maũndũ mamwe magĩthiĩ na mbere
riu ucio ni uhoro wa kieha muno no ndenda kwiciria ni joke ke twicirie ni joke tondu riri ugitua ku imagine uguo ri no ni kiundu kiuru muno ni kiundu kiuru muno na gwiciria bururi uyu haria tukinyite ri kana haria turari ri tucoke na hau thutha kabere urore andu ta Martin Luther hindi ria marehaga revolutions mari kindu 30 years Margaret Thatcher andu ta acio mari very young people na koguo haria turi otoria my brother haha auga ni ituika riukite Kenya kana ni ituika riri all over the world tondu tukoetwo twiha tukira andu na tukira atongoria itu our MPs our governors youth ni nyingi muno and it is a time bomb. It is a matter of time. Niona rira ndaiguire kwina mururungano no kiingira Kenya ngima intelligence yariku muthenya umwe gugakorwo 47 counties ciakarite mwaki uguo kana kwina mirurungano. So number one, if I were the president ureigika ndingeigino andu aya maretwo Gen Z na ni ciana citu tondu ciana citu cie barabara na nio marakwira external forces gutiri na external forces ni ndigwiciria kwina external forces na korwo cieho ri it is very little no ndigwiciria cieho tondu andu aya ona mundu aturukana mundu agutukange mamuranga kuria Kericho taru muthende gwa Kericho mararungana kwina maundu maingi muno andu aya gukinya makinyite magakinya mwisho ke mau mathia mwisho makauga cigana ni cigana na iciri kuigana ciganite for the young people na koguo ni mararora makona atiriri ni tumathomithitie taru ngwira ndida university na urathomithia ukora mundu ndena interest ne tondu ni amenya na umari I mean who knows who aikondo mundu handu ri ndukeka atia ndugateithika ko mundu arathoma aikie degree yo muhuko aikarage nayo but nindi gwenda gwiciria na atongoria itu ni matie kuigino andu aitu tondu andu ane andu ogi muno these are surgeons aya ni maroya aya ni they have all the professions. In fact ni ndĩraingĩrĩte mũcemanio wa Gen Z last night nĩguo nyone nĩ kĩĩ gĩkĩ marauga nĩ atĩa marauga na reke ngwĩre andũ aya mena information nyingĩ ona gũkĩra arutani mena information nyingĩ na nĩ mararia ũkaigua ũrĩa mararia nĩ andũ very focused. The only thing we need to do as a country if our Ruto as the president ni andũ no kumarora mark knowledge na akorwo nĩ indo icio marauga ri akorwo ta ABC ri e constitute wega na twatige kwirwo ati ni yambiriria riu gucoke gwikwo adabra kadabra utaramenyeka no urathurwo na kinake there's a whole cycle koguo ni ndigwiciria he mundu ramahe mbeca tondu andu aya ri marakiheo ki uiga wega ati if you ya Ruto yes na ke mundu gitwo fara no gwa raugite mali riu ucio nake riu na mendu ucio riu kwaje agwo ni kugeithio tondu riri angikorwo no auge ati we angiroragire andu 5,000 ri ucio kire loose mouth na koguo aiko andu a national cohesion matimunyitite na andu agukorwo no aroiga ni andu marahitanirie maranyite aca gutie kindu ta kiu tondu kanua gake ndronire gakiuga uguo ni ndirarorie tondu ndiramakire mundu ndaigua ati uguo ni kuuga riu gakirigwo atiriri andu aitu ri ni kuhuna mahunite muno kana ni guthunuka kana niki ni ora gakiuga CDF ni kierio tondu niwe ithunukitie andu ariku andu aya matura gukuma na deals na ki nikio guka akauga ati uhamenya fiu mundu akwa ndacokaga ni uronire uria woragirwo wa mbere arutanitio kiongo kila mahali ucoke wire mutumia nyina wa mwana ucio nie ikorone nie ngiroragire andu 5,000 ucio ni muthunuko munene muno na ni agwo ni gukorwo akioerwo ikinya na riu andu a Mount Kenya na uritwo nithu turoragirwo aingi muno ri makirete uguo no rekiwe arugite ni from one community yes arugire kwaje kwa ta community igire that is very wrong tondu it is a whole country ona kwa ithi gutiraira na mururungano agicoka auge uguo niki koguo ucio ni arenda kurehe ngahiha na ni agwo ni kunyitwo na ni agwo ni ku apologize na ni no njire Gen Z haya mari mathima mugeithie okay tata tuthihe mundu gwitwo Wiri ha mundu gwitwo Wiri Julia aroiga no akorirwo ni joke mundu gwitwo Attorney General kuga ati tu advisor ga president then natukoria atiriri no advisor ga president miario ya nario gugatuika president uria twi nake ri ati akurihaga umu advisor uria arenda kwirwo kana akiuge na advisors ucio ni uhoro wa ma tondu no ni gukigua andu magi complain na Attorney General tirita ria mbere kuga uguo ni ngurika he hindi twari haha waugite ndi kana wari uhoro wake ugite nda consultatwo koguo ri ni kuonania president uria twi nake ri either ndathikagiriria kana oe maundu mothe na nikio urona kwina crisis ino
arabu agikorwo na andu aria mamuthiururukiirie ri matimwiraga uria kuri tondu ngwiciria president arokirire muthenya umwe arakora bururi wothe ni wamutigire ngina kuria kwa Rift Valley andu matire hamwe nake agiukira akiuria andu intelligence mwagire where did you miss mwagire kuura niki ona matiamenyire riu maramuhenia atiriri kwina external forces nicio irageria gwika atia bona Maina ati kugarura thirikari ti undu muhuthu ni undu ubangago external forces mangikorwo makienda ki guku bona Maina ona korwo ni andu a Kenya marenda kugarura thirikari constitution ni ona nire na mikakati ati umuthi mangiuga ni manogio ni William Ruto mathie mamugarure na njira iria yothe mangimugarura ona gutiga Saguo ngeikarira gite kiu ni jeshi ngeikarira gite kiu ucio no watho constitutionally jeshi nayo icoke ito facilitate nerugamirire uria tugucoka githurano-ini tuthie tucagure mundu uria turenda ithue enyewe tondu jeshi tio icaguritwo ni andu iki atia koguo mangiikara hau a maximum of 6 months magi facilitate kim githurano nigetha ithue andu tucoke ground na campaign tuge we Maina twicagurira andu a Kenya tondu atkwane ya constitution all power belongs to the people ithuĩ tũgũcagũre tuge nĩwe twaheke president koguo rĩ korona no gũikia William Ruto nja rĩ nĩ kũnogia angĩkorwo anogetie andũ na andũ acio arauga atĩ anga mena kũu nja matingĩũka gũikarĩra gĩtĩ kĩu no jeshi ĩrĩa ĩ hau ĩngĩoka ĩkia facilitate tũcoke gĩthurano-inĩ koguo matige kũhenia president mamwĩre atĩ kwĩna external forces intelligence ĩyo ĩramwĩra ũguo rĩ ndakĩmĩtĩkie tondũ matinamenya mĩbango ĩno ĩgĩkwo atĩa ĩgĩbangwo bũrũri ũyũ no wa Ngai bona Maina tũrokĩrire mũthenya ũmwe ithuothe tũrakora bũrũri nĩ ũcenjirie William Ruto arokĩrire arakora nginya kwao kwĩna mĩrũrũngano marauga Ruto must go marauga reject finance bill tũtiramĩenda nĩ ũndũ wa kĩ bona Maina he kĩndũ gĩtagwo internet yathondekire bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno ĩkĩmĩtua kĩndũ gĩtagwo global village atĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ wĩ America nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na internet ũmũthĩ ingĩenda gũthoma constitution ya America ngũmĩruta ha constitution-inĩ ũmũthĩ ingĩenda kũmenya headlines kĩrĩa kĩrarĩrĩrio Nigeria ndĩ haha nĩ ngũingĩra internet-inĩ rĩu ciana ici nĩ igĩthomete na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire nĩo beneficiaries a gĩthomo gĩa Kĩbakĩ kuma wanu ngina makĩrĩkia university makĩheo free education ya primary ya university Uhuru agĩũka akĩrĩkĩrĩria o kũrĩa magĩũka maĩkĩte atĩa mathomete ciana ici rĩ cina bata na bũrũri wao we nĩ ũronire ikĩrathwo mbica-inĩ street maroyo ũrĩa warathwo ona ũtarĩ na mũtwe arathĩtwo makoya bendera makamũkũnja nayo makamũneana kwĩ medics kana makamũtwara mocarĩ eno akũnjĩtwo na bendera atua gũthikwo agathikwo na bendera nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo patriotism kwenda bũrũri ũyũ wao maũndũ marĩa marauga rĩ matirenda ona political party hatirĩ kĩama marenda marauga tũtirĩ na crisis ya siasa crisis ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ ũyũ nĩ ya kĩndũ gĩtagwo economy marauga tũthomire tweragwo nĩ tũkwĩrĩrwo mawĩra andũ aya nĩo matwĩrĩire mawĩra ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mawĩra bona Maina na nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marenda matirendwo kĩama kana mũtongoria kana dialogue nĩgetha mekwo kĩndũ kĩa mbere nĩ marona IMF na World Bank policy iria mararehe gũkũ nĩ cia kũmaninĩra atmosphere ĩrĩa mangĩhota gwĩka atĩa gũthondeka ciana ici ndĩraiguire igĩthikĩrĩria na ndirenda gũciĩta ciana tondũ ti ciana nĩ andũ agima mũndũ ekuoya gĩbandĩ nĩ mũndũ mũgima tondũ mũndũ wĩna gĩbandĩ nĩ mũndũ ũngĩohwo na nĩ mũndũ ũngĩrĩha igoti na nĩ mũndũ wĩna hakiri ciake na ena gĩthomo gĩake hĩndĩ ĩrĩa ciana ici irauga ithuĩ tũtirenda gũtwarwo Canada tũtirenda gũtarwo Saudi Arabia twĩna madigiri reke tũrute wĩra gũkũ gwitũ na nĩ ngũcoka njĩre president nĩ atige gũkoragwo we proud akiuga atĩ nĩ tũkuoya anake tũmatware Saudi Arabia na irĩtu tũmatware Germany kũrĩa kũngĩ bona Maina hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maroya andũ aya skilled laborers na professionals matioyaga mũndũ ũtarĩ na hakiri njega kana mũndũ ũtarĩ na kothi njega moyaga the finest in the land koguo hĩndĩ ĩrĩa twaneana andũ acio rĩ acio gĩ acio marahota gũthondeka maũndũ rĩ acio mathomithĩtio rĩ twatiga bũrũri ũyũ wa kuono na nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda atmosphere ya gũthondeka bũrũri witũ andũ aya corrupt
cabinet secretaries aya wikirite maremetwo gukuteithia wira turenda mainuke tax regime ino ri over taxation ino ya kutuma biashara ikuiri maya nimo maundu turenda kurorerwo na nikio marauga na matirenda dialogue thondeka bururi. That's all they want. Okay, na tukithi na mbere na ndeto ino maybe agikorwo maybe advisors aria maybe thirikari ena matire na value then we fatawa ni uriko tukithi na mbere na gukiaraniria no igoro na wiki muwa waku gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya athini wa Facebook yakwa ne Maina Kihumo mbeca ndi nacio box ni ithano ugucagura imwe gutire box itari na kindu hinya star 317 hash ikira katakata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano na no wihotanire nginya ngiri 500 hinya star 317 hash ikira katakata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe hinya kana ucagure box imwe hari ithano na no wihotanire kibanjika kia ngiri 2 3 8 10 50 igana nginya ngiri 500 tukinikiriria ikireka riri ndeka 30 ciukite itugukorwo tukinengera muhotani witu wa keri kiria gikiri giake Julia hau turoima ni ati agikorwo andu aria ma advice ga president matiri na value kuri we tondu andu makoretwo kiwera koretwo kiho mataru maria magirire na uria munene muno hari gutara thirikari na uria koragwo wina nginya muhuri uria araregire naguo uria urari utwarwo kuri chief of staff wa bururi aroria misadvised no mutaraga agikorwo ndu amatige na value agikorwo mundu ta muturi president ekona vata wake thini wa wabicio na niju ni huthagira mbeca nyingi then na I don't know vata wa gukiga wabici ire ikire ire ko president agikari hakire wiki akue murigo akire wiki hatari andu angi agutinda akirwo ni magirwo kumu advice taru tugithinginya horo igi economy ni kwina thina muingi muno mukiri andu aria mamu adviceaga ona tuge makiugire ni makunyihanyihio na nuthu nigetha tukiria kweheria uitangiki wa mbeca cia mwingi. Maina ni orire twambiriirie kwaragia ndeto ino ya andu aria mathiurukirie president uhoro urathio ogithukaga tondu agikorwo AG ni akuga wenda advice wa president na ni njui ni makionanaga. And this is a very bold move. Ni tondu ni ikinya ndio saba muno. Okay, what I know about the AG do ya wapate yako. He will call a spade a spade. Ndari rocio ni ndi muyo guo. That's what I know. Koguo nikio ndamaka ni ndona ndikuonete ngatheti yo. No president at the moment ira kuhana. Dr. William Samuel Ruto, our president. So no okire president witu. Eva wa you umuthi uyu na andu aria makwiraga magukinyagiria ndeto magukinyiria uria ciana Eva wa you today igithikiriria what the youth are saying, the Gen Z, they are like almost 50%, you know, actually they are 70%. That is not a group ogeigino na koguo ri ona maundu maya asiesi ya mari guku na kie na maundu macio mothe aiko mundu ndaraguteithia ri ni ngwiciria atiri ndaiko ndurakimwenda. There are two things reke ndurenda mundu ucio ka umwikirite hau niguo andu monage ni uthurite region from a certain community otka fakiehere athi mawira-ini make na oria mataraguteithia ri meherie urehe andu aria mangiguteithia tondu nima ni ndirakwenda athikiriirie this Gen Z and millennials as their mother tondu kiri nyina wao tondu ndikina ciana cikinyite hau ndirakwe andu aya ni andu ogi muno na ni ithwe tumathomithitie koguo ni ngeciria atiriri president at the moment Eva wa you at the moment tondu ria kuhana Gen Z na millennials ona ndigiro kwina baby boomer kana meretwo na lost generation andu ciothe undu uyu ti horo wa kiri wathia guthukiriria andu ciothe it's not about the Gen Z undu uyu ni urahetukire Gen Z now it's about the whole country ugithi uguo urore the whole country uri hana ona ndia kuraina maandamano ngirarorie borithi uria marabehaveaga marabehave ni wira turi urire kwenda matirariho ni mundu urire kwa president you know ndiweci marariho tondu riri it's a time bomb na andu ndakura mangira karari tinde ukira andu kimaruma ukimeraga inyu muri andu akigu ni nguongerera tax or mutiramenyora mureka muthenya mwana mari kwete utukua wana na ndirakura mari gukirira na that is what has happened tondu ungithikiriria andu on random in the streets uri mundu mbona munaenda maandamano eyongioragwo akaja have nothing to lose odoragwo nikikuva nitakuva tu nona mundu ucio ri araruwirira bururi wake na bururi ti hindi wambiria kururirwo
nĩ twarũire maũndũ maingĩ mũno nĩ ũkũririkana maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte tũtangĩenda kũtĩra tũkĩgweta haku mahĩndĩ ya constitution tũratũteng'eranagia gũkũ maandamano tũkĩgĩa na constitution itũ koguo tene rĩ korwo tutire na katiba ĩno ya 2010 maũndũ ta maya ona ĩngĩararia handangĩraria tondũ ndangĩrĩ na hinya kuma constitution na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ya tene andũ magĩka maandamano na kĩmathiaga makaingĩra marima no aya rĩ mararũgama ũguo shoot me ngũtha ĩka ũrĩa ũkwenda tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aramenya constitution nĩĩkĩte atĩa nĩ ramũrũgamĩrĩra na nĩ kĩeha kĩnene mũno wona ngathĩti I think nĩ ya Nation ĩna ciana kana anake me hau more than 6 meko no matua kuoneka ta Denzel ndirakĩonia kĩonanio nĩ ararĩ na gũkũ Juja rĩ ona tikaba mangĩra kĩmũtwarĩte Nyando tondũ Nyando no tũkiuge nĩ kũinũka kwao no rĩu rĩ automatically ona andũ arĩa mararuta execution ĩno rĩ matirĩ na mũtwe mwega tondũ rĩu rĩ mari traces nona with all due respect ũtakũmaruma kana kĩ koguo niĩ ndĩrauga angĩkorwo president for sure na andũ nĩ maramwĩra na ng'ania twehererie ng'ania kũrĩ andũ matarahutio nona kũrĩ andũ matarahutio no twehererie ng'ania na ti haro ya Gĩkũyũ kana Kalenjin kana Jaruo kana no nĩ haro ya the whole country andũ marauga we are tribalist after all rĩ ciana citũ na nĩciũĩ Gĩkũyũ ithuĩ nĩ tũĩ Gĩkũyũ ciana ciao nĩciũĩ Kalenjin they don't know ciana ciao nĩciũĩ Kĩjaruo they don't know tondũ arĩa nĩ generation ĩngĩ and the time has come ohoria Saitoti augire the nation is bigger than an individual so if I were the president for sure tondũ andũ aya mangĩhĩtia he kaũndũ ngahana ti wega no njĩre Gen Z mambe hold on hatirĩ bata wa gũthiĩ kũingĩra State House nona andũ aya mangĩthiĩ milioni 2 State House matingĩũragwo othe that is the truth na constitution ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũraga your own countrymen tondũ yo titho nĩ andũ aku magĩthiĩ kũu no maingĩre and for sure president angĩmeterera kũu agĩthiĩ na helicopter agĩkorwo ũmĩrĩtie makĩingĩra kũu ndagĩkorwo arĩ kũu koguo rĩ the truth of the matter is president nĩ atige gũtinda agĩtuonia tarĩ kanyamũ ũguo ararũgarũgio ũguo ta twĩ tũbĩa kana tũinyau ũguo rĩ kabĩa ũguo areka kanyamũ tuone kana nĩ tũkũrũgĩra kaũndũ ta gũtirĩ kĩndũ ta kĩu haha hatirĩ patapotea haha arerwo change this we don't want dialogue na niĩ ona no njuge I don't want dialogue tondũ rĩrĩ tũrarĩ na Nadico report magĩũka ũguo magĩtũthiũrũrũkia magĩtũinia gĩcandĩ akorwo nĩ dialogue bills iria ciatwarirwo parliament rĩ ĩmwe nĩ ikirio nja na nĩ atumia 2/3 nĩ ikirio nja ĩkĩrega gũtwarwo na leader of majority rĩ nĩ ũragwo kũmĩrehe parliament he is not interested na gũteithia atumia koguo atumia a Kenya you on your own muri on your own ire turonire mbica ĩrĩa ĩrahũrĩtwo harĩa KICC men only shame on them magiko ona tika mangĩragera hire gatumia kamwe gaikarĩte hau ũguo ta kagege matũhenie tu you know how do you bring a 21st century ũngĩrehe just men panel niki ũngĩkoguo niki ta gũtarĩ na atumia kwĩna atumia mena ciama kwĩna atumia mathomete ona jaji ũrĩa mũnene nĩ mũtumia ona AG ũyũ wa ĩtagwo Kenao aci ona ũcio no gathũngũ no mũtumia niki kĩngĩtũma meke ũguo marenda gũtuonia atĩa atumia we are 50% rĩu koguo rĩ I think this country is not going the right way tuwega tutirathiĩ wega ona kayuthi kamwe matingĩrakĩrehire ka Gen Z kamwe hau no rĩmwe mũndũ nĩ endaga ka manage PR no rĩu mbica ta ĩyo nĩ ĩrahũrwo na tũrona ũrĩa mareka rĩ nĩ kuonania rĩ marenda mathi magayane na kũu magoka gũkũ makagaĩra arĩa makũgaĩra nĩkĩo ũrona andũ gũkũ ũgũcemania na mũndũ ũratwara ngari ũrĩa kwenda wona ũngĩ mũbroka ona nĩ egũkũruma kana akũgũthe you know ĩtondũ they don't care mũrũto wili tũrĩ hau Julia arahuti ũhoro wĩgiĩ dialogue nĩ kũragĩire na mĩario mĩingĩ rathiĩ na mbere nĩ tondũ wa Raila Odinga gũkũroneka ta gũkĩrĩ na handshake na nĩ aretĩkĩria araugire nĩ ageithio mũno na nĩ araugire nĩ amũkĩra mũthenya wa ira nĩ araugire nĩ amũkĩrĩte rivoti kuma kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nginya atongoria kana atongoria thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩake makĩmwĩra tafadhali gaceka ũrenda gũthiĩ tigana nako Bwana Maina nĩ wega tũgaikara ona tũkiriba kiugo kĩa Ngai tondũ maũndũ maya no makĩarĩrĩirio na makakeanwo solution kiugo kĩmwe kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya ndibei njerũ ĩrĩa yarĩkia gũthondekwo ũmĩkĩre old wine skin ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ ĩyo ũguo ciugo icio andũ nĩ maracimenya koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya ndibei njerũ wĩkĩre mũhuko mũkũrũ
tondu muhuko ucio wakura ndungika atia ndungihold debate iyo koguo ri Generation Z ni erire Raila atiriri we appreciate wira uria urutite in fact ona gutire mundu Gen Z era associate now modern mundu anakorwo freedom fighter ta Raila ni moe Raila wira uria urutite bururi uyu ni tuwi Raila na hurwo bara ni undu wa democracy iria gutuma ati Julia ni ekuka haha ari uria ekwaria ni ni guka haha na nyinuke gutire mundu ukinjuria hindi iria thirikari yako igioterwo ri guku ni mungirorio ungiandikite irua rikaneanwo gwi thirikari ati on Thursday ni ukarehe Julia na Banya mariririe no heo topic iria magoka na urio ni mahuraga thirikari kandi masupportaga thirikari maka uge ni masupportaga thirikari ni magiuke riu Raila ni makihurirwo bara yari nditu muno nigetha uhoro ucio thire na Generation Z ni associate nake ta freedom fighter that is the mundu uri utigarite bururi uyu makimwira atiriri muthuri wira waku ni turamenya riu ri ino bara ti yaku ni urutite wira reke turute wira witu na nikio generation ino ndiri na ukabira ni tribeless ndiri na kiongo ndiri na mutingoe ni ruhuho rwa Ngai ruraumire na kuria ruraumire roka guthondeka bururi uyu tondu bururi uyu utangira kurirwo maitho ni guthira urathiraga na Ngai ni akinyaga handu akaigwirira andu tha akona andu ni magire guoya muno na ni makigire muno ni undu wa tha ciake agokiria generation ikaria na mugambo umwe kuma kuria Rift Valley ya Mombatha iria ngi kuria Murang'a iria ngi guku gwitu Kiamba Kiambu makaria na mugambo umwe makauga reject finance bill maga taste freedom makona kumbe tungiaria language muno tuthondeke bururi uyu makanjia riu guthie makiroraga ni maundu mariku manakorwo makiria bururi uyu makanjia riu kuga ngina accountability roni ruria tuothe twanoya ri ni tukwenda accountability ya roni uyu ni tuheo mafuku maitu ma roni na ma expenditure makanjia kuga riu ma minister mayohete wira ri tutana gukinyira ri tambio mafutei turorekana ni meguteithia bururi uyu ikare uria ureka atia urenda na muona maina reke nguhe karugano kamwe na ke Bible-ini hindi yothe gikana kinya ati gutwike thirikari ni yanjie kuraga andu he mundu uyu andu eri macia nio mari andu ambere guciarwo ni Adam na Hawa Abel na Cain Ngai iguru akiigua thakame kimuririra ona ndamenyete uria Abel ni oragirwo akiigua thakame kimuririra agithia akiuria muru wa nyina atiriri Kaini na muru wa nyukweha akimuria am I my brother's keeper akimwira thakame yake ri ndiraigua kindirira yithi kumuru wa nyukwa akimenya ni amuragire thakame ya ciana ici iroragwo ri ino ni iraririra Ngai tundu maroragwo ni undu wa haki yao kuga Ngai bururi uria watuheire nduratwaririo wega Ngai bururi uria twagiriirwo gukorwo tukihingia wendi waku wa kugia twana na gusikia atumia tuhikanie tutiri ona ciringi ona emwe tutiri riu twathie street-ini kuga Ngai wendi waku uria watumbite tuikare ri ni urekite atia ndurathondekwo wega koguo thakame ino ya ciana ici iraita ngota ya nyamu ri ona ithuĩ riu nituroria Ngai atiriri ka Ngai utari wa kihoto andu ayo mahe power umahe utonga na ni urame macoke maturagire ciana mwathani ka kihoto gikoragwo kiha nituroria Ngai ciuria icio nigetha tuone kihoto kia Ngai na bona maina reke ngwire bara ino tondu ni ya Ngai moraga ici ciana mahota gucikiria tatiga ni mukuona ndagwari uguo tatiga ni mukuona kiria Ngai egwika bururi uyu tondu kiriro ni gikinyaga handu ona ciana cia Israeli hindi ria ciaturaga kuria Misiri Ngai ni akinyire handu akiririkana tha ciake akiuga ni nderanire ciraniro koguo ni ngwiciria akimathi na aria marutire mioyo yao magikwira bururi uyu hena uria meraga Ngai na ngwiciria Ngai ni akinyite handu akona bururi uyu uria waruirirwo na thakame na mioyo ya andu uyu ndurathio koguo Ngai ni aririkanite bara iria yaruirwo bururi uyu gugituika ati riu mutiri ni wanengerwa thungu ni policy ici maraturehera ati turirehaga rate ya mugunda freehold we mugunda hari utinirio ni thoguo na atigeirwo ni gukawe ni ithe aitite thakame nigetha we na twana twaku mukona handu ha kwirerera ati riu umuthi uyu bururi witu urathiite guthie andu aya matangiraririe bururi ni guthie urathiraga aciari aya ndironire ga video juzi
mwana erite nyina ndathii kururira bururi uyu mwana nyina akamwira ni ndigũkũgiria tondu andu arika riaku mebara turia marungu hoere akahoya akera Ngai mwana uyu wakoragwo mwitikire tondu athii oragwo agika kiria agirirwo gwika aciari ni metikirite nginya riu kuneana ciana ciao ni undu wa bururi uyu Bwana Maina Kimathi marihirwo no nigetha makarwirire wiyathi witu Raila hindi ria marwagira democracy ri marihirwo mbeca no nigetha makarwirire democracy itu ciana ici irihitwo mbeca no nigetha igirie bururi uyu kwendio Bwana Maina ciana hindi ri ithenire mundu ni akinyire miaka 30 no ngimwira uhoro wa kuhikania ndangienda tondu arahikania mutumia ukiaria ki bururi uria hetwo ni Ngai wake ena hinya ena githomo no hote gukuria bururi uyu kumwo chance ni policies njuru ni andu matarenda kuruta wira andu maririte magatahikagira ciana ici magatahikagira aciari aya makanununika makari uria wothe makwenda tucoke tuge bare no ti ya Ngai Bwana Maina ino katare ya Ngai bonyitirira uguo tondu ndena riu uguo athii ningi ndirathi no ndona no atuike muhunjia ni ona yakinyitikire Bwana Maina ni yakengeririe maithori ni ngwenda gokengerie maithori ndakiona uria muthuri uyu athii riu no menya hari horo wa matondu riri haria turi reke ngwire Maina haria turi ni haria hindi ya tene kwetagwo gathaithia inaga ni maruru tukunywa ki mai ni marurite It is bad I'm telling you. Na korwo mundu ni arona ukona ka breakfast gaku karia no ukainuka na ngari kuri maratembea kuri mundu umuthi ndaramenya rucio ri gugakorwo guikarite atia andu ni maremetwo ni gwikira ngari maguta tutirahota gwikira ngari citu maguta tutirahota kurihira ciana school fees tutirahota ona kucihe irio nuona kwina mathina maingi muno bururi uyu na riu ungiona atongoria itu na registrators nio matuhiteirie muno tondu policies ici na bills ici cikihitukagira mbunge no angikorwo mundu araheo milioni 2 agakiendia bururi ri ni no ukirigwo tiriri milioni 2 ri ni mbeca nyingi ndirarega na ni nyingi muno no ni mbeca nini muno cia kwendia bururi na magacoka magoka magatwira turaheirwo milioni 2 ona hari ungi ndiraiguire akiuga nie ni ngiroire tondu riri 2027 ni mukanjitia mbeca ndenda kwira andu aitu especially Gikuyu aria marathinyita uguo turauga 2027 na tikuma insight ndama insight mundu wothe ugakorwo agitia giti including me tondu ngakorwo ngitia giti ni tuiguo haha mutaranda turio wetwire uria wikaga wetwire uria gwika uguo matu assess gukona judges handu ha uthie ugeke campaign yaku ukahuthira mbeca ciaku na ni ugacoka ndugathurwo ni kaba umirire hau tondu riri andu mathinite muno magika siasa mundu agiciria ati ni aguthie ateithike kana ateithie andu agathinira hau mbeca cigathira andu ana marathurwo ni tondu wa mbeca kana ni undu wa kiama gutiri horo wa kiama riu turiroraga an individual tukarora mundu uyu ri kana ria ugana kiama kia nyau kana kia ngui kana kia ki o kiria ugoka nakio so long as you are a human being na tutikorora kundu kungi from the head up hau riho tukurora turore in between your ears ri hari kindu he kindu tungioya kuma hau koguo uria thina uria twinaguo munene ri ni our registrators tondu biru cirahituka mario hau maundu marahituka mario hau akorwo ni hindi ndokire ngikwira what is happening on a act na policies na makiria muno andu aitu ambunge ndienda kumurumanie tondu rugama giti kia MP koguo ndingera kumaruma no ni njui kuri mundu mbunge utari woya constitution uguo agathoma angiona marathire hindi no finance bill ni hindi marathoma mago ai niki giki tondu kwanegenwo ni mundu arauga ta interpreter tondu they don't care na riu ri ndenda kuria andu aitu kiuria kimwe ungienda guthie thibitari na turi andu aingi muno mangithondekana na ki gutiri hindi ngwenda gukuhuthira Maina ingitikira woe kahiu uthinje ati tondu ni ndoka hariwe utigithie uguo ona ndu ngitikira nguthinje tondu kiri ndagitari wa surgeon niki kingituma andu aria maratuthondekera bururi maratuthondekera mawatho maraturorera economy tunengere andu aria matangihota haiko ndungithinjwo ni with all due respect ndungithinjwo ni mundu wa makarari niki kingituma uthie unengere watho mundu wa makara ati ni wori gutongoragia koguo no nginya hau tukorwo ona ithui turore na 2027 gutigakona uhoro wa mbeca wa mbere gutigakona uhoro wa mbeca na kiama na njoke njugire ha tondu ni wega muno kuga atumia ni twambiriirie kwibanga
women movement twambiririe kwibanga uhoro wa 2027 aria makarugama marugamite 1900 no riu oneire nturana training from the ORPP na marato train na koguo ni kurathi na mbere na ihinda riri tondu kuroneka kukaraganite ri riu ni hindi kwina so many groups that I imagine taru kwina group ciretwo Kirima Finest Muranga Caucus Kirima Finest wherever na maundu macio maroka ni tondu hindi kwagia na kiundu ta giki ni kugiaga na very many sprouts na koguo andu aria matari ogi wona makinyitiriro hari uguo he ni gugucenjia ku twakurire wathire koguo na ni kindu tondu mai ni makirurire na guku ri tuguthira hau tukageria kuona kana tukuingira iria tukinywa macumbi thank you tugathi na mbere na gwicira haha twene na Julia Odumwe na Banya no wega na utuhe woni waku kwetukira kule kwa Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo no wega guririkana na thedi ndagika 10 ciukite ni gukorwo ngenegerana besha kuri muhotani witu wa keri no rira fatara gwikana kuhinya *317# ikira gatakati ka ciringi 70 nginya 1000 cagura box imwe hari 5 na o box ina kindu gukuringana niki ina kio no wone nginya box na ciringi 500 ni *317# gatakati ka ciringi 70 nginya 1000 cagura box imwe hari 5 no ihotanire nginya ciringi 500 urabatara gucagura box iria ukona tario na munyaka wako mundu gwetwo Banya yes tugethi na mbere na ndereti eno turaria uhoro wayo ni ndereti yahutĩtie bũrũri na ni na nginya uteti wa region ndũrĩ ũrathira ni tondu ni rakora nginya riu andu mambetie kwĩiga na ikundi gwĩbanga ũtoguo Julia akorwo akiuga no tukirora national ni bisha ya bũrũri kuringana na demands iria iratwarithio na mbere rige president akiuga ni akigeretie ni tondu yambire gukimuhe IBC na nikio Raila maragititwo na gukekio na gatenda kuingira thirikari na kiria yani mutaratara bill ni ragisainirwo na no kone yakionania ona gutuka yakigire kwina nduranja wa bũrũri maraingirira then ni aretekirie ni arafilite kidogo na ni eride gukorwo akirectify maundu macio gwenda ona unjire tirire bwana Maina niki kimwe bũrũri uyu kiraruta wira president ena ma minister make tene tumathurime tumaigirire kabiru minister no miakwa sakuria ni ugacugo ni arutunyiro wira kahwaru wina kuria minister ru koguo ni turathie ru ndokiona reke tuone na kiuria gwika ni aroire reke tuone uria gwika tondu kiria andu guku gwitu Kirima marenda ri no kio kiria andu a Nyanza marenda no kio kindu andu a Mombatha marenda no kio kindu Ikamba-ini marenda bũrũri uraruta wira koguo ri reke tuge atiriri andu ayo othe mahetwo wira ri ona ni mafilite president na ngakirigwo atiriri president ri kairagwo nu bũrũri uria uikarite takoragwo ithingi na ithuĩ twĩ ithingi no ni undu mwega tondu arokirire muthenya umwe o ta uria turokirire turakora bũrũri ni ucenjirie andu manogire na makura no anyita tukauga atiriri bwana Maina hindi iria ukuona anake anini ri na iritu ri ithuĩ tene tũngĩranjirie bunjo ũguo twamakagio na cibũ inyuothe mũgacoka kũrĩa marima marĩa mũkumĩte andũ aya they are so desperate na hopeless atĩ ona matiramakio nĩ gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa mũramachi mũkona ũũ nĩ ahũrwo rithathi ya mũtwe mũgathiĩ na mbere niĩ ndũngĩnjĩra atĩ mbeca no irute wĩra ũcio mbeca citingĩhota kũgũra patriotism ta ĩyo tondu we tungigurwo nawe nyone ona ti tene ingiona no ahurwo nyahunyu ati wiruru nie ndu ni ndeka atia ona ti kanyahunyu tu uyu akarathwo mugathie na mbere uyu akarathwo mugacoka street-ini mutithikiriria andu aya ni atia marauga na move ino ni kurite riu ti Gen Z ithuĩ millennials ni turaingirire andu acio boomers na baby boomers nao ni maingirite yara marauga nyue negenai ni mugukira no hindi ya Kimathi ri hindi ria thire kururira githaka ri kuri ona andu makwiraga atia na makimeta itoi na ni mamasalitaga na makamaneana tondu metikitie gutindikwo na kuiywo migunda yao ni muthungu ri niguo kwagiriire no nao maugite bũrũri ũyũ nĩ witũ twaheirwo nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtunya matiatigire na matioragirwo ngoro nĩ tũkũnia tũu no marũĩrĩire bũrũri ũyũ koguo gũtirĩ hĩndĩ andũ othe makaria language ũmwe tondu amwe nĩ marahũthĩra ũrimũ amwe kũringana amwe nĩ mena trauma cia childhood cia kũmakio nĩ Moi
aria angi no monire uria muthungu ekire mundu maiguaga mucinga magekuna makauga ora kaba uiye mugunda no ndukanjurage mundu ena itemi riake kiguoya kina itemi riakio ria kumakia andu aria angi mundu uria wina ucamba ena itemi riake inyu andu a mohoro mwina itemi rianyu mundu ena itemi riake gwiki atia tukomboe bururi uyu na reke ngwe bururi uyu urari muthiu politically ni turakinyite handu tukoya moko ona turoranagia atiriri no ka replace William Ruto tutire na mundu wa kumu replace generation Z ri ni ndaigua makiuga ona kabokia mtata makauga ona tungi angirega ri ithu enyewe tugwetha mundu umwe witu turugamie and they have the numbers na ni kiunie reke ngwire Ngai ni aruta wira na njira cia magegania ara make sure gutire mundu uretwo mutongoria wa ruhuho ruru nigetha ndakanyitwo agurwo kana atinio mutwe uruhuho ruthire nigetha maundu maria magirirwo gukorwo makiariririo na mekwo ni maronire president kumbe no turege finance bill na igue marona ni maratestire freedom na freedom reke ngwire muthungu ugire atiriri freedom mutu wa freedom ona uotagwo kana guitiririo mai ni thakame ya andu na hindi ria andu mangikana kinya handu manoge ni makinya muico ndikiririe njuge atiriri hindi ciothe ungikana na mwanake akioya mukwa eite he kindu kiramumakia future yake ndarona future tondu he is in a hopeless situation riu acio ni wanake aria mararurira bururi uyu ni itho mahe freedom mathondeke bururi wao kana ukimora giothe matigocoka thutha thank you ni wega tugithii na mbere na gugicira no ni ati merire kore tugithii na mbere thino ndunambia nani ukuretwo kuo niki ni muranjuria ki tukome gwikiria nigetha tugicokereria tuke tutirihe ndereti kuria kwa Azimio nakuo kuyurite mwaki ni tondu mambitie kugayuka naye ngaraire wiki arozo ni arawire aca ningi karu arauga ati pirio andu ati anga ni turapa riu ri ngiuka ni mbeca na ni box imwe hari ithano kutukira *317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe cagura box imwe hari ithano nigetha ngone ngiri 500 ni *317 hash gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe cagura box imwe ngiuka ni muhotani witu wa ikerekaria keri njuke tutirihe ndereti ndugathie kurayo